Kanya Kohoro TV, kaihũri ka ũma, tururagia, tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ, tũtekũinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo ũrĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga. Ngĩmoria, okay, na andũ acio rĩ, nĩ ũmoĩ? Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiugo kĩa mbere gĩakwa kũmoria. Akĩnjĩra ĩĩ nĩ ndĩmoĩ, tondũ ona kwĩ mũirĩtu ũrutaga wĩra kũu ĩ, obici ĩyo ĩ, na he kĩndũ aranjĩra ndĩmũtwarĩre. Ndamwĩra ndĩ vacation, rĩu koguo nĩ akĩnyonia nĩ amoĩ. No ndĩretwara obici ĩrĩa ngakora mũirĩtu ũrĩa, akanjũria ni nini unataka, ngamwĩra nimekujia ID. Akũria waiyĩra kĩ? Ĩĩ. Hĩ, niĩ rĩ, after rĩu mĩeri ĩna ĩkinyĩte, nĩguo nderire cousin yakwa this is too much, ũka tũthiĩ nawe kũrĩa obici ũkanjũrĩrie nĩkĩ, Wĩiguĩre. ũkanjũrĩrie nĩkĩ, tondũ niĩ ndirĩ na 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 closure, ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ ndĩrarigwo mũno nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu wĩ bũrũri wa ũgeni, nĩ ũtuĩkire nginya irio nĩ kũheo nĩ Ĩĩ. Rĩu ngĩreherwo irio, makĩndehera indo cia kũni sustain. Rĩu nĩwona rĩu ndiarĩ na thĩna wa irio, nĩ mandeheire irio, maguta ma kũruga kĩ ũguo. Rĩu gũkũ ndĩraikara guo at least nĩ ndĩrona gĩa kũrĩa. Rĩu ndokĩraga ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ ndirĩ kĩbandĩ. Mawĩra nĩ ndonaga, ona he company ĩmwe ndonete wĩra ĩtagwo Alfadan Exchange, nene mũno nginya Ũgĩkorwo ndũrĩ na kĩbandĩ. Ngĩthiĩ kwĩ HR akĩnjĩra kĩbandĩ kĩaumĩra rĩ, thiĩ ũgoka. Niĩ ndonire thĩ ta yathira, nĩ wona ndonire tarĩ thĩ yatũke ĩmerie. Na ndia imagine ga atĩ no njoke gũkũ bũrũri-inĩ. Na mathĩna o marĩa. Na mathĩna marĩa na mbeca iria ndatũmĩrire. Tondũ niĩ ngĩrora mbeca iria ndatũmĩrire ndatũmĩrire makĩria ya 400,000. Ũi Ngai. Nĩcio ndatũmĩrire mbeca icio. Warutaga nĩ gũkomba kana nĩ wĩra warutĩte? Gũkomba atĩa ũguo. Ona my brother nĩwe wangombeire handũ. Ĩĩ. Mũno mũno brother ũyũ wakwa nĩwe ũtũire, nĩwe ndathire gwake, ngĩikara gwake, nĩwe ũtũrĩte ũhete irio, anyitĩrĩire, na nowe nginya rĩu ũroraga my mother. Rĩu niĩ ndũrĩte, ndũrĩte ũguo. Ĩĩ, rĩu brother yakwa nĩwe ũtũrĩte anyitĩrĩire to nĩ ngeragia kumĩra nakũu gũcaria wĩra no ndionaga, ndirĩ ndona. Ingĩenda kwĩra acio manyũnũhire, njũĩ nĩ andũ aitũ, atĩ Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria mũthenya ũmwe nĩ akandĩhĩria, na nĩ njũĩ nĩ ekũnyambararia very soon, manyonage kama nime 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 rirũkĩte ndĩ kũrĩa igũrũ marigagwo kana ũrĩa nĩwe makinyĩrĩirie thĩ, makĩmũthũkĩria mũtũrĩre wake. Ĩĩ. Okay. Kaunti ya Kiambu no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Cemania na niĩ mwarĩ wa Wangobu kuma mũkawa wa Ashaki Gardens gũkũ nĩ Rũirũ mwena wa Kiambu. Tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV na tũkorwo tũkĩaranĩria na ageni aitũ arĩa tũkũrehagĩra nĩgetha ũkaigua hihi andũ maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra story cia success kana cia maũndũ marĩa andũ mahotanĩte na maũndũ maingĩ mũno mathaka. No mbere ndaya, ngwenda ũhutie thimũ yaku, kĩndũ kĩa mbere wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo gũ subscribe. Nĩkĩ? Tondũ tũkinyĩte haha nĩ ũndũ waku. Na ikinya rĩrĩa rĩngĩ twerekeire na tũratanya gũkinya, we nĩwe mwĩhoko witũ, mwĩroreri witũ, ũguo ĩtĩkĩra, wĩtĩkĩre gũ subscribe, ũ like, ũ share, Hihinya ngengere ĩyo ũrona hau nĩgetha maũndũ marĩa mothe Wambũi Kanya ka Ũhoro arĩkũrehagĩra ũgakoragwo ũkĩkorwo ũkĩnyita notification ũrĩ wa mbere. Ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia haha ũtũkinyithĩtie. Haya, gũkũ Ashaki Gardens tũkĩte nĩgetha tũcemanie na mũirĩtu ũgwĩtwo Kũi. Kũi nĩ agũtũhe marĩtwa make mothe. No Kũi nĩ mũndũ ũhĩtũkĩire mĩnyamarĩko na mathĩna maingĩ. Kwĩrwo nĩ agũtwarwo bũrũri wa na nja, na mũno mũno makĩria mũndũ ũrĩa ũramũhĩngĩca nĩ mũndũ wa thakame yake. Reke tũthikĩrĩrie rũgano rwa Kũi nĩgetha twĩiguĩre maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩhĩtũkĩra. Kũi witũ. Kwega biũ Ũhoro Wambũi. waku? Kwega biũ Wambũi. Kũi, ta twĩre marĩtwa maku mothe, waciarĩirwo kũ na tũcoke tũthiĩ na mbere. Eh, ha marĩtwa njĩtagwo Janet Wangũi Kabutha, ndaciarĩirwo itũra rĩa Rari na kũu nĩkuo ngĩkũrĩire, no mũno mũno ngũrĩire itũra rĩa Luta Satellite nĩkuo ngũrĩire. Okay. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na njĩra nini o hanini tũtanaingĩrĩra ũhoro wa thĩna ũyũ wa kũnyita wa kũthiĩ bũrũri wa na nja. Ĩĩ. Gũthoma nĩ thomeire o kũrĩa Riruta Satellite harĩa Kawangware, cukuru ĩtagwo Ndũrarua Primary School, na ngacoka ngathomera Mũrang'a. Ĩĩ. Na nĩ ũcokete kũthiĩ kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ tũtanahutia ũhoro wa nja wa bũrũri rĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twendete rĩ, he wĩra wanaruta gũkũ? Ĩĩ ndarutaga, nĩ ndutĩte wĩra wa business na ngaruta ona wĩra wa mũkawa hanini, no mũno mũno gũkũ ndarutĩte wĩra wa biacara ya kwendia cuma. Aciari aku erĩ meho? Aca, aciari akwa matirĩ ho. Ah, aciari akwa meho, my mom eho, e 90 years. I thank God for that. Mĩaka 90. Ĩĩ, no Nĩ my Ngai father nĩ nĩ kĩrathimo. akuire gatene tene. Ĩĩ. Nĩ kĩrathimo gũkorwo wĩna mũciari ũkinyĩtie mĩaka ĩyo, nĩ mĩaka ĩrĩa tugaga ya mahũa, mĩaka ya gũkenererwo nĩ Ngai. Ngai nĩ amũrathimĩte na Amen. athiĩ na mbere na kũrathima Amen. mamu wanyu na mĩaka ĩngĩ mĩingĩ. Amen. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Wangũi, nĩ gwakinyire mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũkĩgĩa na kĩroto, na rĩrĩa warotire rĩ, weciririe gũthiĩ bũrũri wa na nja ũkarute wĩra. Ta twambĩrĩrie kuma kĩroto-inĩ gĩaku ĩ, na nĩ maũndũ marĩkũ macokire gũkuma thutha? Niĩ kĩroto gĩakwa nĩ nda biacara yathiĩ na thĩ tondũ ndarutagĩra mwena wa Mombasa, ĩgĩthiĩ thĩ ya cuma, tũkĩona cuma citiroka wega, tũkĩhinga business, ngĩigua andũ nĩ mathiaga na nja, rita rĩa mbere rĩakwa rĩa gũthiĩ na nja. Ngĩcaria, hĩndĩ ĩyo ndarĩ Mombasa, ngĩcaria wĩra wa security na ngĩona agent na akĩni connect o wega na ngĩthiĩ bũrũri wa Dubai. Ngĩruta wĩra kũu as a security lady guard. Ngĩruta mĩaka ĩigana ũna, ngĩcoka ngĩ thutha wa Warutire mĩaka ĩigana Wangũi? Mĩaka 3. Ngĩcoka ngĩcoka na gũkũ bũrũri-inĩ. Ndacoka rĩ, ngĩikara ngĩthiĩ gũteithia my mother, nĩ niĩ last born. Wacokire nĩ contract gũthira kana nĩ? Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩteithia my mom mũciĩ tondũ nĩ niĩ mũnini. Kwĩ 2019 ĩ, ngĩcoka ngĩigua rĩu nĩ ngwenda ningĩ gũcoka nja tondũ rĩu nĩ ndona nĩ ndĩra drain, ndirĩ na income ĩroka. Ngĩetha wĩra ningĩ, ngĩona wa housekeeping bũrũri wĩtagwo Oman. Ngĩka maũndũ makwa mothe, ngĩka interview. Oman no thĩ ĩno, kũu nĩ kũ? Oman nĩ bũrũri ĩrigainie na Dubai. Nĩ neighborhood ya Dubai. Nĩ ta ithuĩ rĩu na Tanzania. Rĩu ngĩgĩthiĩ bũrũri wa Oman, ngĩruta wĩra mĩaka 2. Hĩndĩ ya COVID ndarĩ kũu. Ngĩũka 2022 mũico. Contract ya wathira kana? Ĩĩ. Rĩu ngĩrĩkia wĩra wa cleaner ngĩona kenjũke nĩgetha nyone bũrũri ũrĩa ngũthiĩ, nyone kana nĩ nguona wĩra mwega gũkĩra wa cleaner rĩu. Rĩu ndenda ĩĩ, ndarĩ housekeeper. Rĩu ndacoka gũkũ rĩ, rĩu my mom hĩndĩ ĩyo nĩ twaikarire nake tondũ rĩu no igua e 90 years rĩu ndarahota gwĩĩkĩra ũndũ, ngĩikara nake 2022 yothe tondũ ndokire haha 2022 ĩkĩambĩrĩria. Ngĩikara nake 2022 ngĩona tondũ nĩ niĩ rĩu ndĩ maita maingĩ rĩu ngoragwo ndĩ support yake ĩ, ngĩona reke ningĩ nyone ũrĩa ngwĩka njethe wĩra. Rĩu kwĩ my cousin ũkoragwo Qatar. Ngĩmũria ũhoro wa Qatar, ndĩna kũu mabũrũri mau nĩ ndaiguaga gwĩ kĩndũ gĩtagwo freelance visa. Ngĩmũria kana hihi nĩ oĩ Tondũ we e kũu rĩ, kana nĩ oĩ ũrĩa gwĩkagwo. Akĩnjĩra ĩĩ ona mwana wakwa hĩndĩ ya World Cup ĩ, ndamũrehire nayo. Koguo nĩ nĩ njũĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Agĩũka arĩ vacation, ngĩoya thabarĩ ngĩthiĩ nginya kwao. Kwao nĩ satellite. Ngĩthiĩ nginya kwao. Tũkĩaria, akĩnjĩra tondũ ndĩ vacation ĩ, ndacoka rĩ nĩ ngũkũ organize ĩra. Na agĩgĩcoka kwĩ January, hĩndĩ ĩyo kwarĩ December. Acoka rĩ, rĩu akinya rĩ, akĩnjĩra nĩ nyonete kĩ? Freelance visa. Ĩĩ nĩ nyonete mũndũ wa gũgũ sponsor. Ngĩmoria okay, na andũ acio rĩ, nĩ ũmoĩ? Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiugo kĩa mbere gĩakwa kũmũria. Akĩnjĩra ĩĩ nĩ ndĩmoĩ, tondũ ona kwĩ mũirĩtu ũrutaga wĩra kũu ĩ, obici ĩyo ĩ, na he kĩndũ aranjĩra ndĩmũtwarĩre. Ndamwĩra ndĩ vacation, rĩu koguo nĩ akĩnyonia nĩ amoĩ. Rĩu acoka na kũu ĩ, agĩkĩnjĩra e ready kũnjarĩria. Ngĩmũria nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra nĩ Qatar Riyal 8500 Qatar Riyal, hamwe na package ya ID, kĩndũ gĩtagwo ID rĩu ya kũu. Ndakinya nakũu nĩ ngũheo ID. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mbeca icio ndikwamba gũtũma ciothe ĩ, visa yaumĩra rĩ, nĩguo ngwĩka atĩa? Akĩnjĩra ĩhĩ, mauga atĩrĩ ũrute ta 30,000 rĩu mbeca cia gũkũ, ya reflect rĩ, icio ingĩ tũmatũmĩre. No, no mũhaka ũmatũmĩre thaa icio thaa icio. Ngiri thate? Ndambire kũmatũmĩra cia mbere nĩgetha ya reflect ĩ. Cia mbere watũmire cigana? Ngiri thate. Ngĩmũtũmĩra. Ici ingĩ. Ta reke ngũtinie hanini. Ya reflect warĩ ũrĩhe ingĩ cigana? Ci ciothe ici rĩu package yothe 8500 ma Catalia rĩ, nĩ ta 200,000 ma kĩndũ. Cia mbeca cia Kenya? Ĩĩ. Na nĩ wamba waikia cia mbere 30,000? Ĩĩ. Tũthiĩ na mbere. Rĩu ici ingĩ ndamũikĩria thutha, anjĩra aikare nacio nĩgetha ya reflect immediately. Tondũ ona nĩ amakirie akĩnjĩra mauga okorwo ya reflect warega gũtũma immediately after 24 hours, nĩwona ndamũtũmĩra ta kwĩ hwainĩ, akĩnjĩra yarega ya reflect nĩ megũ yarega warega gũkorwo ũtũmĩte by the following day nĩ tũgũ cancel visa ĩno. Ngĩmaka. Ũguo wethire Ngĩrigwo mbeca nĩkĩ. ciothe kĩhĩho Ĩĩ. ũkĩmũikĩria. Ngĩmũikĩria aikarage nacio nĩgetha yakiumĩra rĩ, amanengere. Na nĩwona nĩ anjĩrire nĩ amoĩ. Rĩu nĩ rĩu ĩ ĩgĩkĩ rĩa mbere ĩkĩamba makĩhĩtania marĩtwa. Makĩnjĩra ĩgĩ take ta wiki ĩmwe makĩnjĩra nĩ mekũ rectify rĩtwa rĩakwa. Rĩu ĩgĩkiumĩra makĩnjĩra maũndũ marĩa ngwĩka gũkũ, makĩnjĩra rĩu njethe good conduct na maũndũ mangĩ maingĩ rĩu marĩa magĩrĩire gũkũ. Njoke njethe air ticket. Rĩu tondũ Visa yo yaumĩra nyene nĩ yauma? Ĩĩ nĩ yauma. Nĩ yauma na rĩu ndatuĩka process ya gwetha air ticket. Air ticket ndegatĩra rĩu, rĩu ti included kwĩ mbeca ici. Na maũndũ rĩu mangĩ tũnini ndekaga gũkũ. Rĩu ngĩkĩoya mũthenya ũgĩgĩkinya ngĩoya thabarĩ ngĩthiĩ. Rĩu ndakinya rĩ, mwana wake nĩwe wanjũkĩire airport. Koguo tondũ ndiathiaga kũruta ndathiaga gwĩcarĩria wĩra. Rĩu ndathire kwa cousin ũyũ wakwa gũikara kuo. Na nĩwona anjĩrire after 10 days on arrival nĩguo Kũu nĩ nguona Dubai ũrĩ? Qatar. Qatar, sorry. Okay. Ĩĩ. After 10 days on arrival nĩguo nguona kĩbandĩ kĩa bũrũri ũrĩkũ? Ũrĩa Wa Qatar nĩgetha hote kũruta wĩra. Kũu. Ĩĩ o ta ũrĩa anjĩrĩte nĩ nguona kĩbandĩ rĩu nĩgetha hote gũcaria wĩra kũu. Haya, ngĩgĩthiĩ immediately rĩ, niĩ ngĩanjia gũ print CV, ngĩ amend CV yakwa, ngĩanjia gũcaria cyber ciĩko, ngĩanjia kũ drop kumĩra kũ drop CV, ona ndiaikarire nyũmba. Haya, after some few days akĩnjĩra ũka ngakuonie obici kũrĩa ĩkoragwo ya andũ aya. Tũgĩthiĩ nake. Twakinya rĩ, tũkĩingĩra rĩu he itĩ haha reception. Twaikara tũgĩikara kwĩna andũ rĩu kũrĩa ndĩrona kũu thĩiniĩ like kwĩna tũ partition obici ĩyo. Rĩu njikarĩte hau rĩ, nĩguo mũndũ ũmwe aumĩrire haha ũguo, o haha tũikarĩte, but magĩthongathonga distant kidogo, makĩanjia makĩaria. Niĩ ngĩrigwo, hĩ, kaĩ andũ aya ona matageithagia client wao ĩ, na nĩ akinyire. Matianjarĩirie, no we wanjĩrire, ĩhĩ, werwo ũthiĩ ũkahũrwo ka passport picture ga kũheo kĩbandĩ ka medical na ID rĩu. Rĩu nĩwona ndarĩ ona pocket money bado. Rĩu tũkĩgerera. Oh, ũratũmĩra mbeca ciaku. Ĩĩ, tũkĩgerera, ngĩhũrwo, ngĩruta mbeca, ngĩhũrwo mbica ka passport picture. Rĩu kumania na hau, obici rĩu nĩ ndamĩmenya. Rĩu cousin ũyũ wakwa rĩ, ndacokire kũndwara obici rĩngĩ kana kũnjũria, agĩcoka akĩhe namba atĩ ũyũ nĩwe sponsor waku. Ahe rĩ, rĩu akĩnjĩra oya namba ĩno ĩ, ũyũ etagwo, no ndĩmũgwete? Aca. Oh. Akĩnjĩra ũyũ nĩwe sponsor waku. Haya, ngĩgũra credit tondũ nĩ ndagũrire sim card na indo ciothe rĩu. Ngĩhũra namba ĩrĩa. On the first day, very very first day, gũtirĩ mũndũ woire namba ĩyo ndaheirwo. Ndĩoirwo. Na nĩ wonanirio nake? Ndino, nona twaingĩra obici, athiĩ aria na mũndũ, no niĩ gũtirĩ mũndũ wangeithia. Na mũndũ ũyũ nĩ wa bũrũri ũyũ kana wa bũrũri ũcio wa kũu? Nĩ wa mabũrũri mangĩ ma Arabu. Ĩĩ. Haya, rĩu namba ĩrĩa rĩ, ndĩaingĩrire, gũtirĩ, ndahũra ndĩrarĩra, ĩrarĩra gũtirĩ mũndũ ũroya. Ĩ, niĩ ngĩkiuga nĩ rĩngĩ rĩ, no nĩ marĩhũrĩra kana ũndũ ũngĩ. Ngĩikara mweri wa mbere ũgĩthira. Haiya. Ngĩkĩũria hĩ. Nĩ ũgũikarangaga? Ĩĩ, na nĩwona kĩbandĩ gĩkĩ nderĩtwo nĩ 10 days nĩguo nguona kĩbandĩ. No no ndĩraumagara na kũu nja gũcaria wĩra, ngacoka hwaĩ-inĩ gũkũ gwa cousin yakwa rĩu. Haya, o rĩu after mweri ũmwe wathira rĩ, makĩnjĩra, ngĩũria, hĩ, kaĩ kĩbandĩ gĩtarauma? We wĩra wake warĩ kũnjũria atĩ ng'ania rĩ, nĩ akũhũrĩire thimũ rĩu namba ĩno aheire? Ngamũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndahũrire namba ĩno aheire rĩ, na ndĩoyagwo rĩ, angĩkĩhũrĩra atĩa? Rĩu wĩra wake warĩ aumĩra wĩra akanjũria kĩũria kĩu. Haya, o niĩ mwenyewe ngoya magũrũ, nĩ ndagũrĩte bus card, ngathiĩ, nĩ gũthiagwo na mĩgithi, train, rĩu ngathiĩ, obici yarĩ kũndũ kũraihu, ngathiĩ o kuo. Obici ĩno ĩ, yahingũraga thaa 11, ti rũcinĩ, thaa 11 gũgĩtuka nĩguo mahingũraga. Hĩ, ngĩmoria atĩ kaĩ gũkũ ĩ, kaĩ obici ĩno mahingũraga thaa 11? Atĩ ĩhĩ, gũkũ Qatar nĩguo kũhingũragwo kĩ, maobici. Niĩ ngĩrigwo na kũrĩa kũngĩ nĩ nyonaga mahingũraga rũcinĩ, in any company ĩhingũraga rũcinĩ. Rĩu hĩndĩ ciothe ndoyaga magũrũ gũthiĩ kũrĩa kwĩ hwaĩ-inĩ. Mũirĩtu ũrĩa anjĩrĩte atĩ nĩ secretary nĩ moyaine nake, ũrĩa anjĩrĩte harĩa ngũkwĩrĩte atĩ e vacation ekũmũtwarĩra kĩndũ, indo rĩ, nĩwe ndakoraga rĩu kũu. Hĩ, akandora, ngona andorete na maitho moru, akanjũria atĩ nĩkĩ ũrenda? Ngamũria ndoka kũrora kĩbandĩ. Haya, makĩnjĩra bado thaa ici nĩ Ramadhani, nginya wambe ũtwarwo medical na kĩrĩa na fingerprint rĩu cia ID. Ngĩgĩikara, makiuga ningĩ nĩ Idi. Idi yathira rĩ, rĩu ningĩ magĩ take long, mĩeri ĩtatũ rĩu nĩ ĩthire gũthira, nĩguo ndathiaga medical na fingerprint. Ngĩrwo ngĩra kĩratathi kĩngĩ gĩthiaga medical, ngĩgĩra. Ndagĩra rĩ, rĩu ngĩgĩthiĩ, o niĩ mwenyewe nĩ niĩ ngwĩcarĩria njĩra cia gũthiĩ medical na gwĩtwara fingerprint kwa borithi. Ngĩrwo njokie iratathi rĩu, ngĩcokia. Kumania na hau ningĩ ngĩikara, no ndĩretwara obici ĩrĩa ngakora mũirĩtu ũrĩa, akanjũria, "Ni nini unataka?" Ngamwĩra, "Nimekujia ID." Akũria waiyĩra kĩ? Ĩĩ. Hĩ, niĩ rĩ, after rĩu mĩeri 4 ĩkinyĩte, nĩguo nderire cousin yakwa, "This is too much. Ũka tũthiĩ nawe kũrĩa obici ũkanjũrĩrie nĩkĩ." Wĩiguĩre. Ũkanjũrĩrie nĩkĩ, tondũ niĩ ndirĩ na na closure, ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ ndĩrarigwo mũno nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũgĩgĩthiĩ kwĩ kahwainĩ kamwe, twathiĩ rĩ, nona mũirĩtu ũyũ nĩ anjĩrĩte atĩ nĩ amũĩ. Twaingĩra obici rĩ, nowe mũirĩtu ũrĩa ndakoraga. Makĩhana ona matiũaine, makĩũrania eh, sasa hata hatujai meet, Na makĩgeithania. Gĩthweri? Eh, eh, hatujai Arĩ onana. Mũkenya? Nĩ Mũkenya. Makiuga hata hatujawahi meet. He niĩ ngĩrigwo atĩrĩ, harĩa njĩrĩte ndĩna gũkũ nĩ Andũ acio nĩ ndĩmoĩ. Nĩ ndĩmoĩ, ningĩ matirĩ ma meet. Hĩ, niĩ ũndũ ũrĩa Naitwa Gigi. Ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio andeithirie rĩ, hatirĩ ũndũ wandeithirie. Ũrĩa augire rĩ, maugire atĩ niĩ rĩ, tũtiramenya nĩkĩ, no ũyũ wĩ gũkũ rĩ, rĩu mũirĩtu ũcio rĩ, ndangĩkwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ nĩ arakaba wĩra wake. Akiuga mũirĩtu ũrĩa nĩ arakaba wĩra wake, kuo niĩ ndangĩnjĩra nĩkĩ kĩrathiĩ nake. Kaĩ gwĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere? Ĩĩ. Tondũ rĩu nĩwona kĩbandĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kiumĩte. Na gĩtirĩ kĩrauma. Watũra ũthiaga kũrora. Na kayamuthia mwathi nake metua matiũyaine. Na akwĩra ũyũ nĩ arakaba wĩra wake. Ĩĩ, cousin yakwa nĩwe waruta kiugo kĩu kanua gake. Atĩ ũyũ ndangĩkwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ nĩ arakaba wĩra wake. Niĩ ngĩkĩrigwo mbeca ciakwa kuo ti important, wĩra wa ũyũ nĩguo important. Tũgĩkĩinũka. Niĩ twainũka rĩ, mũthenya ũcio ona ndiakomire toro. Ndokĩrire thaa 10 na cia ũtukũ, ndarĩ bara. Ngarigwo nĩ ngwĩka atĩa, ngĩona reke thiĩ embassy ya kĩ? Ya gwitũ. Ndathiĩ rĩ, ngĩkĩheana, ngĩcarĩrĩria njĩra, hĩndĩ ĩno nona ndĩrathiĩ ona means ciakwa, rĩu mbeca ona iria ndarĩ nacio. Nĩ gũthira irathira. Nĩ ndadrainire biũ, nĩ kũ drain ndĩra drain biũ. Rĩu ona ndakoranaga na arĩa tondũ nĩ twakoranaga na ta makaza angĩ arĩa maracaria wĩra. Nĩwe ngwĩra mũndũ he gakomi njĩkĩre bus card hote Kũmanuva. Kũmanuva. Rĩu nona ndarĩ na kandi yakwa yarĩ na mbeca. Ngĩgĩthiĩ ngĩcarĩria njĩra ya embassy, ngĩthiĩ o kuo. Ndakinya kũu rĩu ngĩkĩheana ũhoro wakwa. Ũrĩa warĩ kũu anjĩrire atĩrĩrĩ, ũkĩgũra visa ĩno rĩ, nĩ watwĩrire. Niĩ ndaumire kũu ringi na maithori. Atĩ? Ũkĩgũra visa ĩno nĩ watwĩrire? Of which rĩu rĩ, niĩ ona ndiamenyaga tondũ ũyũ nĩwona anyonirie nĩ kĩndũ legit. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndamenyaga atĩ kana nĩ ya njĩra njũru kana ti ya njĩra. Rĩu ũyũ ũrĩa nĩ agũthereria akwĩra nĩ ya magendo? Ĩhĩ, ũrĩa wa embassy noguo anjĩra, kiugo kĩu noguo anjĩra. Ũkĩgũra visa ĩno nĩ watwĩrire? Na niĩ ngiuma gũkũ nĩwona ndioĩ ũndũ ta ũcio. Niĩ ndoĩ visa nĩ Nĩ visa. Nĩ visa, nĩ freelance visa, ndiamenyaga ũndũ ũngĩ. Niĩ ngĩkiuma kũu o ngĩrĩraga, ngĩthiĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ, akĩnjĩra rĩu ĩ, rĩu rĩu tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, ũguo nĩguo anjĩrire. O ngĩcoka o gwake. No ndaikara kũrĩa gwake rĩ, nĩ ndanjĩtie ningĩ kuona tũũndũ tũngĩ. Mwene mburoti ũrĩa ũmakomborithĩtie nĩ mũhĩndĩ. Nĩambĩtie kũnjogotha. Akauga ĩhĩ, gũkũ nyũmba ĩno yakwa, nyũmba ĩno yanyu, nĩwona tũikaraga we, rĩu cousin ũyũ wakwa na mũirĩtu wake, ũyũ anjĩrire World Cup amũrehire na freelance visa ĩno. Mwana wake? Ĩĩ. Akauga ĩhĩ nyũmba ĩno rĩ, anga nĩ ĩrekwo, kwĩ mũndũ ũratigwo gũkũ, akagũthithia, anga arekĩra gym kũu. Niĩ ngarigwo na ndigĩtindaga kuo, ndindaga barabara rĩ. Ũgĩetha wĩra? Ĩĩ. Niĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndĩreka atĩa, ndĩreka. Ngĩcoka he hĩndĩ ndahũrĩte carpet ya nyũmba yake. To mwana wake augaga, hii carpet ni chafu sana. He niĩ ngĩkĩona to nĩ niĩ ndĩ gũkũ reke njĩke atĩa hũre. Ngĩmĩanĩka tũ stand-inĩ tũngĩ tũkoragwo ũũ, tũrĩa twanĩkagwo nguo. Ngĩmĩanĩka nja. Akiuma wĩra tondũ mwana wake marutaga hamwe nake wĩra kũrĩa arutaga ĩ, we nĩwe umĩraga mbere, akĩngora ngĩanĩka carpet handũ ũcio mũhĩndĩ anyonetie. Rĩu mũhĩndĩ ndarĩ kuo ũrĩa ũmakomborithĩtie mburoti no aikaraga na hau mbere. Akĩnjĩra, kwa nini unaanika hii carpet hapa? Akĩgucania carpet, akĩmĩanĩka tũ stand-inĩ rĩu twa mũhĩndĩ ũcio. Rĩu mũhĩndĩ ũrĩa oka rĩ, augire nĩ niĩ nyanĩkire hau. Hau, no nĩ mwana ũyũ wa cousin yakwa wĩkĩte atĩa. Rĩu nĩwe ũrakwarĩria ũguo na ti mwarĩ wa nyũkwa? Ĩĩ, nĩwe, nĩwona nĩ cousin yaku nĩ mwana wake. Mũhĩndĩ ũyũ rĩu nĩwe ũra complain. Nyamũ ĩrĩa nĩ twanĩkire harĩa hatagĩrĩire no ti Ndanyita, Ĩĩ. ndĩroria atĩrĩrĩ, ũyũ ũroka kuga kwa nini umeanika hii carpet hapa, akagucania rĩ? Ĩĩ, nĩ mwana ũyũ wa cousin yakwa. Ah. Nĩ ona akĩmĩcenjania rĩu mũhĩndĩ ũrĩa rĩ augire nĩ tondũ nĩ niĩ anyonetie harĩa ngwanĩka, nĩ niĩ nyandĩkire kĩ, akĩhũrĩra cousin yakwa ĩ wĩra-inĩ, akĩmwĩra, "Ĩhĩ, stand ciakwa, ũyũ cousin yaku nĩwe." No niĩ cousin yakwa nĩ ndamũ explainire, ngĩmwĩra ti niĩ njenjanire, nĩ mwana waku ũkire amĩcenja. No rĩu ũyũ augaga atĩ, "Ĩhĩ, niĩ ndikwenda stress nyingĩ, tondũ niĩ ndagĩa na stress rĩ, niĩ ũyũ mũhĩndĩ nĩ mũru mũno na ndirĩ na gwa gũthiĩ no nyũmba ĩno." No niĩ nona ti niĩ ndekĩte ũguo. Nĩ mwana wake. Abu rĩ, akagwetaga kiugo borithi, atĩ, "Ĩĩ, nĩ wamenya mũhĩndĩ ũyũ no agwethere borithi, agwĩtĩre borithi." He ngĩona atĩrĩrĩ, visa ĩrĩa ndaingĩrire nayo nĩ expired. Mũhĩndĩ ũyũ nĩ anjirie kũnjethera tũũndũ. Cousin ũyũ wakwa haha o haha gatagatĩ-inĩ nĩ arera mwana wake, nĩwona we okĩte na freelance visa, agĩcenjia akĩmũingĩria kwao. Nĩ amũragia atĩrĩrĩ, o tũikarĩte kũu nyũmba, "We ng'ania, nĩ ũthiaga na kĩbandĩ kĩrĩa ũtembeaga nakĩo ĩ, nĩ ũmenyaga nĩ kĩrĩkũ, ndũgakorwo ũtembeaga na kĩrĩa kĩrĩa rĩu wacenjirie wĩra, tondũ ũgĩcenjia wĩra kũngĩ no mũhaka ũheo kĩbandĩ rĩu kĩa arĩa marakuoya, gĩkĩ kĩngĩ ũtige nakĩo." Akamũragia, "Ng'ania, nĩ ũmenyaga kĩbandĩ kĩrĩa ũthiaga nakĩo gĩtigakorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ, tondũ borithi ya kũrĩa metagwo Alfaza, borithi nĩ marathiũrũrũka mũno gũkũ." Niĩ ngĩona rĩu haha nĩ niĩ ndĩrategwo nĩgetha nyonerwo njĩra ya gwĩka atĩa, kũinũkio, tondũ indo ciakwa ti valid, ingĩrũgama harĩa Mbeca barabara nĩ ithirire. Ĩĩ, na ningĩ nĩ mararigwo ũrĩa mekũnjĩka kuo, no manjĩtĩre borithi mauge nĩ nĩ indo ciakwa ciarĩ kĩ. Niĩ after kuma embassy rĩu ndaikarire thikũ 3 gwake, no kabagi ga nĩ ndarĩ na mathandũkũ makwa, no tũkuo tũnini ndoire. Mwanake ũngĩ twarutaga na twatamakaga nake rĩ, na kũrĩa aikaraga rĩu maikaraga na airĩtu angĩ, akĩnjĩra, akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra, "We nĩ wonire wĩra?" Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, niĩ ndirĩ ndona, ona maũndũ makwa nĩ mekire atĩa." We nĩ onete, tondũ onake arĩ na freelance visa, but akĩona wĩra. Akĩnjĩra, "Nĩ wonire?" Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, niĩ ona ndirĩ ndona, ona maũndũ makwa nĩ mathire ũru, tondũ ona kĩbandĩ gĩakwa gĩtirĩ gĩeka atĩa, Kĩauma. Kĩauma." Haya, rĩu nĩguo ndamwĩrire, "Please, no njũke kũu gwaku nyambe horerie meciria?" Kĩnjĩra, "Tũikaraga na airĩtu angĩ erĩ gũkũ ĩ, rĩu kũrĩa ngomborete ĩ, koguo no ũke." Haya, before that ĩ, rĩu o hĩndĩ ĩno ndĩracaria wĩra, nyambe njoke thutha na hanini rĩ, Ĩĩ, nĩ sawa. He mwanake twakoranĩte nake o acio macaragia wĩra, akĩnjĩra atĩ, "Hi, kĩbandĩ ũngĩona gĩninĩte mĩeri ĩyo rĩ 3 rĩ, gĩtarĩ kĩaumĩra rĩ, mbeca ciaku nĩ ciarĩirwo cia ID na ũgacoka wandĩkwo runaway." Hi, ngĩmaka. Runaway nĩ kuga atĩa? Nĩ ũrĩte, nĩ kũ abscond duty. Nĩwona, ngĩmaka, ũhoro ũcio ũkĩni hit rĩu rĩ, tondũ nĩwona rĩu niĩ ndĩ yani niĩ ndĩ innocent, ndirĩ ũndũ ndĩramenya. Ngĩũka hwainĩ, ngĩra cousin yakwa, ngĩmwĩra, "Hĩ, nderwo na gũkũ barabara atĩrĩrĩ, kĩbandĩ kĩngĩnina mĩeri 3 rĩ, mũndũ Andĩkagwo runaway. Andĩkagwo runaway." Akĩngũthũkĩra na kĩũru kĩingĩ mũno, akĩnjĩra, "Ndakwĩra ũũ, wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu barabara, nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona." Ng'ania rĩu sponsor wakwa nĩ mũndũ mwega mũno, kiugo kĩu nĩ agweta, nĩwona ng'ania nĩ mũndũ mwe. Haya, nona rĩu ndaikara, rĩu ndathiĩ kũrĩa nĩguo nderirwo rĩu kũrĩa tũcoke embassy. Rĩu ndagĩthiĩ rĩ, nĩguo ndethire njĩra cia kuma kũ gũkũ, tondũ nĩ ndĩrona ũrĩa marandwarithia mwene mburoti, nĩ maranjogothithia ũguo. Rĩu ngĩetha njĩra cia gwĩka atĩa, cia kwehera. Ngĩthiĩ ngĩikara kũrĩa. Rĩu ndĩ Wathiĩ kũu rĩ gũikara kũ? Kũrĩa kwa ũrĩa Arĩ ndakwĩra. erĩ arĩa Ĩĩ, maikaraga marĩ erĩ? Marĩ atatũ. Marĩ atatũ, wathiĩ wĩ wa kana? Ĩĩ. We. Haya, ndagĩthiĩ ma, na ma, ma, mani mani welcome, ndaingĩra kuo immediately. Rĩu ndathiĩ kuo rĩ, ndathiĩ labor ya kũu, ndathitanga cira ũrĩkũ, ndauga niĩ ndokire rĩu nĩ ĩkinyĩte mĩeri 4 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire Qatar. Ndirĩ ndona wĩra, ndirĩ ndagĩa kĩbandĩ na nĩ ndagĩũkire. Rĩu rĩmba rĩ makĩ file case ngĩrwo thiĩ cyber nyandĩke complain, ngĩandĩka ngĩrehe. Rĩu nĩgetha ũrĩa sponsor wakwa rĩ atũmĩrwo na niĩ ndũmĩrwo message hĩndĩ ĩrĩa tũgoka atĩa tũgacemania. Niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire ũrĩa rĩu sponsor wakwa rĩa mbere. Tũgĩgĩkorana kũu, magĩũka marĩ erĩ na mũthee ũngĩ, he mũthee, mũthee mũkũrũ ũguo ngwĩciria nĩ wa bũrũri ũcio. Makiuga nĩ mekũndutĩra kĩbandĩ. Ĩhĩ mambĩte kuga atĩrĩrĩ, ndokĩte kũmarutĩra wĩra. Ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndiokĩte kũmũrutĩra wĩra. Makiuga ĩhĩ, nĩ tũthiĩ accommodation, ngiuga ndigũthiĩ accommodation yao. Niĩ tondũ ndiokĩte kũruta wĩra kũ? Kũu. Ngĩregana ngĩra makiuga thiĩ hwaĩ-inĩ, nĩwona ka obici gaka kahingũragwo hwaĩ-inĩ. Makiuga thiĩ hwaĩ-inĩ obici ĩyo, ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, ona ndiaingĩrire mũrango-inĩ. Mũndũ ũrĩa ndakorire rĩu ũrĩa, nĩwaririkana haha ndakwĩra rita rĩa mbere cousin yakwa andwara rĩ, he mũndũ marũgamire nake harĩa makĩaria ngĩrwo thiĩ ngahũrwo ka passport picture. Ũcio nĩwe ndakorire obici ĩyo. Akĩnjĩra go, go away, go away. You want to take the case to the labor. Go away, I don't care, I don't care. Rĩu kũgona ona ndiaikarire thĩ kũu. Niĩ no gũthiĩ ndathire. Tondũ nĩwatwarire kesi kwa labor. Ĩĩ. Arĩa mabatiĩ kũmacirithia. Ĩĩ. Nona rĩu ona ndinaikara thĩ. Ngĩrwo go away, I don't care. Ngiuma rĩu ngĩthiĩ. Ndauma rĩ, rĩu ngĩgĩcoka. Ngĩikara ngĩikara rĩu gũtirĩ ũndũ ndĩramenya. Ona kũrĩa rĩu njikaraga niĩ njikaraga, ngauma, no hĩndĩ ĩyo rĩu kĩhinda-inĩ kĩu rĩ, nĩ ndathiĩ TikTok, ndaheana mathĩna makwa. Andũ moka, andũ moka, mani console, mandehera kwĩ maumĩrire, makĩndehera mũcere, makĩndehera cukari, makĩndehera indo cia kũrĩa. Yani rĩu wĩ bũrũri wa ũgeni nĩ ũtuĩkire nginya irio nĩ kũheo nĩ Rĩu ngĩreherwo irio, makĩndehera indo cia kũni sustain. Rĩu nĩwona rĩu ndiarĩ na thĩna wa irio, nĩ mandeheire irio, maguta ma kũruga kĩ ũguo. Rĩu gũkũ ndĩraikara kuo at least nĩ ndĩrona gĩa kũrĩa. Rĩu ndokĩraga ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ ndirĩ kĩbandĩ. Mawĩra nĩ ndonaga, ona he company ĩmwe ndonete wĩra ĩtagwo Alfadan Exchange nene mũno nginya Ũgĩkorwo ndũrĩ na kĩbandĩ. Ngĩthiĩ kwĩ HR akĩnjĩra kĩbandĩ kĩaumĩra rĩ, thiĩ ũgoka. Rĩu ĩ, ona nĩwe wahũrĩire tondũ anjĩrire nĩkĩ ũtarorete email? Ngĩmwĩra ndirorete. Akĩnjĩra githĩ ndũrĩ na interview? Rĩu nĩguo ndathire nginya kũrĩ we. Akĩnjĩra kĩbandĩ kĩaumĩra thiĩ ũgoka. Ngĩgĩikara. O hĩndĩ ĩyo rĩ, ndathiĩ TikTok live ĩ, andũ moka rĩ, rĩu harĩa ndamenyerete nĩ ka mall kangĩ karĩ hakuhĩ na gũkũ ndaikaraga gwa cousin yakwa, tondũ nĩ maheaga access ya WiFi, ngatũma CV ngeka atĩa, kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa na kũu nja ngathiĩ ngahũrwo nĩ AC. Rĩu ĩ, o rĩu ndĩna kũu ngĩũrũra rĩ, ngiuga reke thiĩ ka mall -inĩ karĩa. Njikarĩte o ũguo thĩ rĩ, mwana ũrĩa wa cousin yakwa rĩ, akĩnyona arĩ o kũu mall -inĩ, nĩ wona ĩ hakuhĩ na kwao, agĩũka akĩnjĩra nilisikia, akĩrũgama ta hau, rĩu niĩ njikarĩire ka pavement ũguo handũ o kũu thĩinĩ wa mall. Akĩnjĩra nilisikia ulienda kwa labour kustaki mamangu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kagareretwo atĩa? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, bado sijaenda, bado sija ati kusema mamangu ndio ulitumia pesa. Ngĩmwĩra sijasema, lakini kuna time itafika niseme. Itabidi niseme. Eh, ngĩmwĩra ulikuwa umekuja kuni harass. Agĩthiĩ. Niĩ ngĩcoka ngĩ Mwana ũcio ena mĩaka igana mũirĩtu ũcio? Rĩu ndiũĩ tondũ nĩwona nĩ mũndũ working, nĩ araruta wĩra. Ũguo nĩ approximate 20 years. Okay. Haya, rĩu ĩ nĩ niĩ ũcio ngĩgĩcoka kũrĩa rĩu njikaraga, ngĩikara ngĩikara ngĩikara, rĩu ndĩrathiũrũrũka ũguo itarĩ na gwa gũthiĩ, ngathiĩ rĩmwe ngaikara paki, tondũ nĩwona rĩu gũkũ kwene ndirĩtinda kuo, atĩ ndare njũkĩre ningĩ njikare kuo, koguo no mũhaka ndĩrĩhe cungu. Na gũtirĩ wĩra wa nyũmba ũrabatarania kũu. Ĩĩ. Pole. O kũrĩa ndĩrathiĩ gwetha ngerwo kĩbandĩ, ID, ID. Nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩno twathiĩ nake obici ũyũ cousin yakwa rĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo NOC, letter of no objection. No NOC ĩno rĩ, ndũngĩcenjia nayo ũtarĩ na kĩbandĩ gĩa kĩa kĩa bũrũri ũcio. Tondũ ona kũrĩa ndonete wĩra anjĩrire atĩrĩrĩ, wĩna NOC ĩno? Tondũ hĩndĩ ĩno rĩu twathiĩ, hĩndĩ ĩno aranjĩra secretary ũyũ ndangĩ disclose nĩkĩ rĩ, atũmĩirwo NOC thimũ-inĩ yake, ti niĩ, akĩndũmĩra. Rĩu atĩ nĩ sponsor wamũtũmĩra atĩ njenjie kambuni, thiĩ njarie wĩra, nĩ mahe rũtha njarie. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno rĩ, ĩtwaranaga na ID. Tondũ ona gũkũ ndathiĩ Alpha Dan nderwo atĩrĩrĩ, Thiĩ ũke na ID tondũ ithuĩ tũtingĩgũcenjeria na nyamũ ĩno, tũtirĩ na visa cia Nĩ ta Kenya. Huduma number. Ĩĩ tũtirĩ na visa cia Kenya, kwĩ kambuni imwe itakoragwo na visa cia Kenya, koguo no mũhaka indo ici igĩrĩ ciandamane. Ĩĩ. Rĩu nĩ rĩu nĩwona ngĩgĩikara ũguo, rĩu ona maita maingĩ ndaikaraga ngathiũrũrũka riũa-inĩ ngatinda riũa-inĩ, ngathiĩ ngaikara park, ona he mbica ngoragwo nacio. Ndahĩagĩra nĩ riũa kũu park. Ũrĩrĩa kĩ rĩu? Tũirio nĩ ndarehe, ithe ndona arĩa nĩ mani support re, rĩu ndiarĩ na nĩ ndakoranaga na ingĩ na andũ. Mũndũ aka, nĩwona andũ nĩ manyonire TikTok aingĩ, mũndũ akahe ikũmi, kĩbaũ, ũguo, ndatũrĩte ũguo. Rĩu ĩ, rita rĩa mũico rĩ, ninĩte ta mĩeri ĩtandatũ rĩ, Ngĩona cira wakwa, your case has been withdrawn, ĩrĩa ya kũrĩa Labour. Nĩwona nĩ niĩ ndabairire, ĩkĩ withdraw. Hĩ ngĩmaka, ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa? Marenda ngorane na borithi manyite tondũ ũbairĩte kĩci, rĩu ndũngĩnyitwo. But yarutwo wakorana na borithi nĩ megũkũnyita. Ngĩ seek advice o kwĩ mũirĩtu ũngĩ, akĩnjĩra teng'era teng'era CID kũna, ngĩteng'era ĩĩ ngĩteng'era CID. Ndathiĩ CID rĩ, rĩu nĩ ndakuaga maita maingĩ ndakoragwo na maratathi makwa mondo. CID rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩmahe ngĩmahe rũgano rwakwa, makĩamba makĩaria na kĩarabu hau ũguo, marora nĩ mathire kompiuta makĩaria, makĩrora makĩrora makĩrora, magĩcoka makĩaria na kĩarabu, magĩcoka makĩnjĩra atĩrĩ, do you know this company is blocked? Ũguo nĩguo manjĩrire, the company is already blocked. How? Nĩ blocketwo. Fine, ndĩroria hau tondũ wa rĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra. Wĩna andũ ũkoretwo ũkĩaria nao, nginya amwe marĩ o kũu thĩinĩ. Yacoka yakĩ block atĩa? Kambuni rĩ, manjĩrire atĩrĩrĩ, ĩno kambuni rĩu yandehire. Oh, nĩyo ĩ blocketwo, ti kũhingwo, it has been blocked nĩ thirikari ya kũu? Ĩĩ. Ah, all right. Because they bring people here, they let them go. Ũguo nĩguo manjĩrire. Yaani marehaga andũ, makamarekere. Makamateanĩria. Makama dump. Ũguo nĩguo nderirwo. Makĩnjĩra tell us the truth. Nĩkĩ gĩakũnyitire? Nĩ warutire mbeca? Ngĩmera ĩĩ nĩ ndarutire. Wĩna rĩthiti? Ngĩmera ĩĩ no ndirĩ nayo haha, no ndehire. Na kũndũ kũu nĩ kũnene ndathiaga na mbathi nga connect mbathi nyingĩ. Nĩwona bado no mũhuko wakwa ndĩracoka. No andũ rĩu marahe rĩu hĩndĩ ĩno. Nga connect ngathiĩ kũu rĩu, kũu CID. Rĩu ngĩrwo ndehe karĩthiti karĩa. Ngĩmera nĩ cousin yakwa wekire atĩa? Makĩnjĩra nĩ sawa, ũtwĩre the truth nĩgetha ũtwĩre ũrĩa wagũ connect ire nĩgetha tũgũteithie. Ĩĩ, rĩu ngĩkĩmera nĩ ndarutire mbeca na ũrĩa wani connect ire nĩ cousin yakwa. Niĩ ngĩgĩtiga rĩthiti kũu. Ngĩikara, ngĩikara, haya, nĩ ndacokire ngĩona kawĩra handũ. Ga saloon, a salon and spa. Makĩnyenda nĩ ũndũ wa experience yakwa ĩrĩa ya Dubai na ya Oman. Makĩnjoya ndĩ cleaner. Rĩu ndaruta mĩeri ĩtatũ rĩ, ningĩ saloon nayo ĩgĩka atĩa? Ĩkĩhinga. Koguo status yakwa ya remain ire bado rĩu ndirĩ na kĩbandĩ. O hĩndĩ ĩno yothe rĩ, rĩu nĩ ndaumire kũrĩa, kũrĩa rĩu mani host ĩte. Tondũ nĩ wona rĩu ndũngĩgĩikara ningĩ handũ hamwe, rĩu ndathiĩ gũkũ saloon mĩeri ĩtatũ. Ndaikara mĩeri 3 rĩ, saruni yacoka yathiĩ down, business yahingwo rĩu. Rĩu ningĩ ndacoka bara. Ona tũbeca tũrĩa ndarĩhĩtwo rĩ, nĩtuo ndathire ngĩkombora, tũgĩkombora bed space. Ta kinyia hau wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa kĩganda-inĩ hĩndĩ ĩyo ũrerwo andũ aya nĩ ma blockirwo na they are not in operation na nĩ andũ oru mũno tondũ makoretwo makĩrehe ageni gũkũ bũrũri ũyũ witũ makamateanĩria gũkũ na makametia mbeca na thĩ ĩkahora. Nĩkĩ kĩanyitire ngoro yaku na meciria? Waiguire atĩa? Niĩ ndonire thĩ ta yathira. Nĩwona, ndonire tarĩ thĩ yatũke ĩmerie. Na ndia imaginaga atĩ no njoke gũkũ bũrũri-inĩ. Na mathĩna o marĩa. Na mathĩna marĩa na mbeca iria ndatũmĩrire. Tondũ niĩ ngĩrora mbeca iria ndatũmĩrire, ndatũmĩrire makĩria ya 400,000. Ũi Ngai. Nĩcio ndatũmĩrire mbeca icio. Warutaga nĩ gũkomba kana nĩ wĩra warutĩte? Gũkomba atĩa ũguo ona my brother nĩwe wangombeire handũ. Ĩĩ. Ena mwĩhoko wona wĩra nĩ ũkamũcokeria mbeca ciake? Ena ena mwĩhoko atĩ ndona handũ nĩ ngeka atĩa. Niĩ reke ngwĩre Wambui ndarĩrire maithori rĩu magĩthira. Thaa ici ũranyona haha ũguo niĩ ndĩrĩte ndũraga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njikaraga ndĩ nyiki. Ndũraga ndĩraga tondũ rĩu finally mũico mũico wa ũhoro rĩu nĩ ndagĩcokire gũkũ bũrũri-inĩ tondũ ndakĩnyitirwo na kũu nĩwona ndũngĩgĩikara nyũmba, nyũmba nĩ ũrenda kũrĩha harĩa ũraikara nĩ ũrenda kũrĩa, rĩu he mũirĩtu wanjĩrĩte kwao nĩ kũroyanwo, rĩu ndĩ barabara-inĩ rĩ, nĩguo ngari ya thigari yokire. Makĩrũgamia Wĩ barabara-inĩ kũu kwao wĩra-inĩ? Ndĩ barabara-inĩ rĩu. Ũgĩetha wĩra? Ĩĩ, njĩrĩirwo nĩ mũirĩtu ũngĩ handũ, no ndĩretha tondũ rĩu nĩ ndĩrageria kũrigwo atĩrĩ ngwĩka atĩa, ngageria gwetha ona ũyũ wa andũ aya a kũũra, gũtirĩ mũndũ wanjĩraga ena wĩra, ngerwo ĩ thaa ici tũtirĩ na wĩra, yaani o mũndũ ũrĩa woria he kanitha. Na mabua? Ĩhĩ, yaani ithuĩ gũtirĩ makemboi, nĩ ũiguaga kemboi? Aya moraga, nĩ ndacaragia ona wĩra ũcio wa nyũmba. No ndiaumire njĩkĩte atĩa, tondũ rĩ, kũrĩa ningĩ wetha rĩ, ona he handũ ndarĩ ndetirie ningĩ na gũkũ, 13,000 ngĩtia mũciĩ. Brother yakwa ningĩ akĩngombera nyonete atĩ wĩra Rĩu ũcio, ũramwĩra nĩ cia kĩ? ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he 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 mũndũ wĩho wethagĩra acio moraga wĩra na anjĩra atĩ ndute 300 ma gũkũ anjethere wĩra, kwĩna wĩra, nĩ akoragwo na mawĩra. 300? Ĩĩ. Igũrũ wa iria ingĩ? Ma kũu rĩu nĩ ta 11,000. Alright. Ĩĩ, rĩu 300 ma kũu 13,000 hau. Mũndũ ũcio ndamũtũmĩra ningĩ M-Pesa-inĩ yake, language ĩgĩcenjia. Nĩwona? Ĩgĩcenjia atĩa? Akanjĩra ĩĩ thaa ici niĩ ndikwenda gũtinda ngĩthumbũrwo nĩ mũndũ, ũndũ mũndũ ndakahe pressure, akĩandĩka kwanza ngurubu-inĩ ĩngĩ ũguo, ndikwenda kũheo nĩ pressure no ngwĩciria a pocket mbeca nĩ ũguo rĩu, ũguo nĩguo atũrĩte ekĩte ũguo. Haya, nĩwona rĩu nĩ rĩu no nĩ ndĩrarigwo mũno ũrĩa ngwĩka, nĩ ndagiĩkire mũno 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 mũno. Nĩ ndathĩnĩkire ithĩnĩka rĩho inene mũno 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 mũno, tondũ rĩu rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwona ndũngĩikara kũu ũraikara, no mũhaka umĩre ũgacarie wĩra, rĩu hau nĩho ngari ya borithi yokire, ona ndaumagarĩtio nĩ mũirĩtu twaikaraga nake kũu. Rĩu we rĩ, tondũ arĩ na document ciake rĩ, ndanyitirwo, rĩu rĩ, twĩ stage ũguo rĩ, rĩu nĩguo yarũgamire ĩkĩnjĩtia. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ, ndianyitagwo tondũ nĩ ndabairĩte case. No rĩu makiuga, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgwĩka. The case is over. Rĩu no tũkũinũkie, rĩu ndathire ũguo, ndwarĩtwo deportation. Rĩu ngĩikara deportation no nĩ ndendaga kũthiĩ kwĩ igoti-inĩ. No nakuo kũrĩa rĩ, ngwĩciria he mũndũ nake. Waikarire deportation ihinda rĩigana atĩa? Almost a month. Almost a month. Rĩu nakuo kũrĩa rĩ, ngiuga ndĩrenda gũthiĩ kuona njanji nĩgetha heane ũhoro ũyũ wakwa tondũ ona maratathi ndĩnamo mothe nginya marĩa ndwarĩte kwa labour na CID, CID ĩno ĩ hakuhĩ na deportation. Ngiuga ona gũkũ nĩ niĩ nderehaga na magũrũ makwa. Makangirĩrĩria makanjĩra ĩhĩ. Okorwo nĩ ũgũikara ĩgũ take mĩeri ĩngĩ 3. Ũrĩ o gũkũ thĩinĩ? Ũrĩ o gũkũ. Rĩu ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, indo ciakwa ciĩna gũkũ nja, mathandũkũ makwa. Finally nĩ ndamagĩrĩte gũkũ rĩu gwa cousin yakwa. Rĩu nĩ ndamuvaga namo. Ngĩona indo ciakwa ningĩ kũrĩa nĩ cigwĩka atĩa? Cikũnyarirwo nĩ igũthira. Nĩ cikũra nyinũke ningĩ itarĩ kĩ? Kĩndũ. Rĩu ĩ, niĩ ngĩkĩ give up. Rĩu mũthenya wa gũkĩ deport wo ũgĩgĩkinya ngĩũka. No ũndũ ũrĩa warĩ mũru ningĩ mũno, nĩ ndakinya airport ndiarĩ ona ndururu na ndĩna mathandũkũ haha. Rĩu wakinya Kenya? Ĩĩ, airport. Wakinyire thaa cigana? Ndakinyire kwĩ rũcinĩ tondũ twagereire King'ari ũguo tũgĩũka. Yatikire ta mũthenya ũmwe na twahaica ira rĩ, ndakinyaga thaa 10 cia. Na nĩ kũingatwo, nĩ kũ deport wo ti kwĩyendera gũcoka? Ĩĩ kũ deport wo, deportation. Rĩu ndakinya ndiarĩ ona ciringi ona ĩmwe ya kũnyumia airport. Ndambindire rĩu nyanjie kũhũrĩra arata arĩa mena kũu. Thimũ harĩ o nayo? Ĩĩ na nĩ yathirĩte charge. Rĩu ngĩanjia kũhoya charger kũu tondũ rĩngĩ ndobokanĩtie mathandũkũ-inĩ, no ona ndũnacoka in a good way, ona indo ciaku nĩ gũciĩka ũguo na kũrĩa deportation mũragererio mahenya mahenya mahenya, it is not a normal way. Rĩu ndakinya gũkũ rĩu ngĩanjia, nĩ manjiguire kĩrĩro gĩakwa, acio mandũmĩire mbeca ta 3000 ũguo, ngĩhota rĩu kwĩyumĩra airport, ngĩhaica City Hopper, ngiumĩra harĩa ndaumĩrire rĩu Konja, ngĩoya ngari cia gwitũ, rĩu ngĩkĩ. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, wambe ũrũgamĩre hau, tũikĩrie tũthiĩ break hanini, na twacoka nĩ ngwenda ũndarĩrie atĩrĩrĩ, Gwa kahinda gaka your cousin ũcio ũrĩa mwĩranaga arũgamĩire ha ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno? Maithori maya mothe watũra ũrĩrĩte rĩ, augaga atĩa, famĩlĩ yao yugaga atĩa na kwanyu ũrĩa mugaga? Ũguo nĩ tũgũcokereria nĩgetha ũtwĩre maũndũ macio. Mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, ngwĩciria nĩ waigua rũgano rwa Wangũi. Nĩ aratarĩria nĩ rũgano rwa kĩeha, aratarĩria niĩ ngona ndĩkirĩre ki ndĩmũthikĩrĩrie tu. Tondũ nĩ kwĩitũrũra areitũrũra maruo na mathĩna marĩa ahĩtũkithirio nĩ mũndũ wa thakame yake ũrĩa nĩ cousin yake kana wa tata, first cousin nĩwe wamwĩkire ũguo. Nĩ tũgũcokereria nĩgetha agĩtwĩre atĩrĩrĩ, makinyanĩtie ha na wa tata ĩ, nĩ agacokerio mbeca ĩ, kana nĩ agĩetheirwo wĩra na visa ĩgwete ĩkũhota kũmũteithia kũruta wĩra bũrũri wa na nja. Twĩ gũkũ kũretwo Ashaki Gardens mwena wa Ruiru. Tũgũcokereria ndũkariganĩrwo nĩ kũ like, subscribe na ũhihinye ngengere ĩyo yaku nĩgetha ũndũ wothe tũrĩkagĩra ũgakoragwo wĩ wa mbere kũnyita notification na ũkamenyaga marĩa tũrakũrehera. Nĩtũgũcokereria. Kanya Kohoro TV, kaihũri ka ũma, tururagia, tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ, tũtekũinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo ũrĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga. Nĩ twacokereria o rĩngĩ mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũtũnyitĩrĩire tũkinyĩte haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa wendi waku, kwĩhokeka gwaku na gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra. Ndũkanoge gũtũrũmĩrĩra, thiĩ na mbere na kũ like, subscribe na nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Harĩa tũgũkinya tũgakenanĩra hamwe nawe. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa Wangũi, mĩnyamarĩko ĩrĩa ahĩtũkĩirio arĩ bũrũri wa na nja nĩ wa tata. Na nĩwona Wangũi arakira, maithori makeita. Araria ũhoro ũcio akarĩra, na aratwĩra nginya akirĩte ũguo arĩ wiki, nĩethikagĩra akarĩra amenya marĩa ekirwo, kĩnyũrũri ekirwo, na gũcoka nginya gũtũra athekagĩrĩrwo. Reke tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Wangũi. Ndatigĩrĩra wanjĩra rĩu nĩwacoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũtanacoka rĩ, nĩwatigire waugĩra wa tata ũhoro kũrĩa, nĩmwakorirwo mwacemania nake thutha wake gũkũnyamaria na gũtigĩrĩra nĩwarĩa thĩna? Rĩu nĩwona ũrĩa ndauma kũu ũguo nĩ niĩ ndeherie thutha wa kuona arenda nyitwo itarĩ na closure ya kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, endaga thiĩ mbere ndibotwo mbere itekũmenya itathiĩte gwa CID itathiĩte iterĩtwo kambuni ĩno nĩ ya mĩkora ũguo, koguo mendaga nyitwo tene. Rĩu rĩ, kwĩ mũthenya wa mĩthenya ĩmwe, o hĩndĩ ĩno ndĩrathiũrũrũka ũguo itarĩ na gwa gũthiĩ, itarĩ na wĩki rĩ, nĩ ndahaicire mbathi, ciĩho cikoragwo cia free. Ngĩhaica o hau hakuhĩ na hau hao kũrĩa aikaraga. Cingĩragia andũ na kũu. Transit bus. Ĩĩ, transit. Ngĩingĩrio, rĩu he ka mall ke hakuhĩ na harĩa aikaraga. Rĩu ndĩ mbathi-inĩ rĩ, ndaikarĩte gĩtĩ kĩa haha mbere o waingĩra mũrango-inĩ ũũ, mbathi ici nene. Makiuma supermarket ĩ hau hakuhĩ hao. Na mwarĩ. Mena daughter ĩno yake makuanĩtie rĩu shopping na andũ magĩũka makĩingĩra mũrango wa mbere wa mbathi, makĩhĩtũka haha matianyonire magĩthiĩ thutha. No hĩndĩ ĩrĩa rĩu me na gũkũ thutha rĩ, manyona rĩ, nĩ manjirie ngĩanjia kũigua gĩthe, magĩtheka. Magĩkũnyũrũragia. Ĩĩ, rĩu ithe ndũkũigua mĩtheko na kũu thutha magatheka. Mĩtheko ya kĩnyũrũri. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩa yathekagwo gĩcagia ha huu, magũtwara mĩtheko ĩyo mũrĩmo. Rĩu ndũgũkĩigua na kũu maragamba makĩng'ung'uanaga na kũu ũguo. Rĩu niĩ rĩ, ndiakĩaririe ona ndiehũgũrire. Niĩ harĩa ndaumagĩra rĩu ngiumĩra ngĩthiĩ. Haya, rĩu rĩ, nĩwona tũtiakĩonanire rĩngĩ niĩ nao. Rĩu no. Nĩwe waumire mbere kana nĩo? Nĩo maumire. Maumire na kũu thutha ndiũĩ. Niĩ ndiamarorire ona ndiendire kũmenya ũrĩa mareka. Tondũ ndaiguire ona kũu thutha nĩ gũtheka mareka atĩa, maratheka. Rĩu niĩ ndiakĩmarorire. Pole sana. Ĩĩ. Rĩu Nĩ wakinya bũrũri-inĩ. Nĩ ndakinya Gũkũ Kenya, bũrũri-inĩ. mwana witũ. Rĩu ona ngũ cut short, na kũrĩa hĩndĩ ĩno ndona thĩna ũyũ rĩ, mami wao no igua nĩ sister ya mami witũ, ngĩigua nĩ athiĩ mũciĩ. Mũciĩ kwanyu? Ĩĩ. Na ndauge ũndũ, ona ũrĩa ekuga rĩ, ndaiguire kiugo kĩrĩa augire rĩ, augire atĩ nĩ niĩ itarĩ patient, nĩ niĩ itatuĩkire patient. Wambũi ngũrie, nĩ ndakweretha karũgendo. He handũ wona itarĩ patient, mĩeri ĩna. Ũikarĩte kwa mũndũ. Ũikarĩte kũu gwake ndaikarire mĩeri ĩna. Na anjĩrĩte haha kĩbandĩ nguona after 10 days on arrival. He handũ itarĩ patient? Aca. Ningĩ ndadipotwo mũthenya ũrĩa ndadipotwo rĩ, tondũ ndacukĩire kwa brother yakwa rĩ, ngĩigua ningĩ nĩ athiĩ mũciĩ. Na kiugo no kĩrĩkũ? Ĩyo rio. Gũkũringana na interpretation ya patience harĩ we. Ĩĩ, ĩĩ. Orio rĩ, tondũ gũkĩrĩ mũndũ wakĩmũririe wa mũciĩ rĩ, augire o kiugo kĩrĩkũ? Atĩ ndiarĩ patient. Rĩu ũguo nĩguo gwathire ũhoro wa family. Rĩu nĩwona gũtirĩ ũteithio menaguo, no kũhenania kũhenania kũhenania. Haya, rĩu ĩ, on top of that, arehete andũ ao erĩ na kĩndũ gĩtagwo free visa ĩno ndokĩte nao. Kũrĩa rĩ? Ĩĩ. Andũ ao erĩ a bamĩrĩ yao akamarehe onayo na matione thĩna na akamaingĩria o kũrĩa arĩ. Rĩu kũu marĩ aigana? Ana. We mwana wake aya erĩ. Ngai. Amaingĩrĩte o kũrĩa arĩ. Kwoguo O nĩ maikarire ihinda rĩu inene ũguo matarĩ kĩbandĩ rĩu aikarire? Ona gũtirĩ, gũtirĩ atĩ gũikara tondũ ũngĩkĩona nĩ ma ithe matiagĩ succeed ire maũndũ-inĩ mao. Kwoguo niĩ niĩ nĩ niĩ onũhire. Wĩciragia akũnũhire nĩkĩ? Nĩ mũrĩ mwakorwo na ngucanio cia kĩmũciĩ back home? Aca. Ona tondũ korwo twarĩ nacio rĩ, ndingĩathire kũmũ consult. Ingĩacaririe mũndũ kĩ, tondũ nĩ ndetigĩraga andũ a kũnene, ngauga ũyũ nĩwe wa kĩ. Nĩwe waku, nĩ wa mũciĩ, nĩ gaitũ. Ĩĩ. We wĩciragia ekire ũguo nĩkĩ? No kĩũnũhu, kũnyũnũha. Tondũ ona korwo arĩ na goodwill rĩ, kwĩ andũ ma, ĩno ya bounce rĩ, kwĩ andũ no ũcenjie with the same thing but ũgũre visa ĩngĩ, ũgũre visa ĩngĩ. No niĩ rĩu ndingĩahotire tondũ nĩwona kuma ndaingĩrire kũu ndirĩ ndaruta wĩra, ndiarutire. Nao rĩ nĩ mararuta wĩra, koguo nĩ mangĩahotire gwĩcokanĩrĩria ĩ, merane atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ gwathire ũũ. Tondũ ona ngiuma kũu gwake hĩndĩ ĩno ndathiĩ kwa labour, nĩ ndamũhũrĩire ngĩmũria atĩ what is the way forward? Anjĩrire niĩ ndiũĩ. Ha. Koguo ĩ nĩ mangĩahotire gwĩcokanĩrĩria merane atĩrĩrĩ, tũgũcanga mbeca tũkũgũrĩre visa ĩngĩ, wakĩona wĩra rĩ ũgatũcokeria. No hatirĩ, anjĩrire I don't know what is the way forward, anjĩrire I don't know. Koguo rĩ nĩ kĩũnũhu, niĩ ingiuga nĩ kĩũnũhu, nĩ kũnyũnũha. Ndũkaneteithie. Na hihi ndũkanakinye harĩa akinyĩte. Ĩĩ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ me ũiru nginya thĩinĩ wa mĩciĩ, wa Mũno. family. Kũrĩ ikinya ũrĩ wamuoera gũkũ bũrũri-inĩ ta rĩu wakorwo nĩ kũgeria gũtũmana onakorwo nĩ kwao? Ndirĩ ndatũmana tondũ wa rĩrĩ, niĩ ti niĩ njagĩrĩirwo kũmacaria, nĩo magĩrĩirwo gũka gwĩka atĩa? Kũnjaria. Na nĩ wakĩigua mamu wao ũrĩa egũthiĩ auge atĩ niĩ ndiarĩ na patient. Rĩu ũngĩgĩcaria andũ ta acio atĩa? Ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ Wangũi? Ihoya rĩakwa, tondũ rĩu kuma ndacokire, niĩ ndũrĩte thĩnĩkĩte, ndirĩ ndona wĩra, ndirĩ nde, yani na nĩ niĩ ndarĩ ũteithio kwĩ my mother. Waigua my mother ena 90 years, nĩ niĩ ndarĩ ũteithio wake. Ndirĩ ndona wĩra, mathirĩ nĩ mau manjerekeire maingĩ mũno, maingĩ itangĩhota kũgweta haha. Ndũrĩte yani thĩnĩkĩte. Rĩu niĩ ũteithio wakwa nĩ mũndũ wĩna ũteithio wakwa wake either wa wĩra na nĩ ngoragwo na driving license no ndirĩ nda refresh. Koguo ingĩona mũndũ wa kũndĩhĩra refresh nĩgetha hote gwetha wĩra, kana okorwo he mũndũ wĩ hau ũngĩhota kũnjirĩrĩra cira ũyũ wakwa, wakiri ũngĩhota kũnjirĩrĩra cira ũyũ wakwa nĩgetha nyone justice. Narĩ magũcokerie mbeca. Ĩĩ, nĩgetha nginya andũ acio matĩkĩrwo kĩrĩa action. Moerwo ikinya. Ĩĩ, no ngene. Pole. Ĩĩ, o ũteithio wothe, tondũ niĩ kuma ndacokire, ndacokire last year August, na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndona wĩra, ndũrĩte thĩnĩkaga. Twerekeire kũnina mwaka. Ĩĩ, ndũrĩte thĩnĩkaga, ndirĩ ndona ha kwĩnyitĩrĩra ũguo. Kwĩ wĩra ũngĩ ũngĩruta? No ndute. Rĩu no ndute o ta ũyũ ũyũ wa nĩwona ndĩna experience ĩno ya housekeeper na security. No ndũrĩ kothi atĩ ũrĩ weka kothi college kana? Ndirĩ ndeka. Tiga ĩyo driving. Ĩĩ. Na ĩno ya maratathi njuge. Ĩĩ, thaa ici by the way nĩkĩ ũreka? Thaa ici rĩ, he mũndũ ndĩrahoete ũteithio niĩ mwenyewe ndĩramũhoya ũteithio, tondũ nĩ ndĩronire rĩu ndirĩ na ciringi yakwa nyonaga, ndirĩ kĩndũ save aga, ndirĩ ndururu atĩ ingĩruta mũhuko ndĩteithie nayo. Rĩu ngĩkinyĩra mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa maratathi. Rĩu thaa ici ndĩna gwake thikũ ĩmwe, nĩkuo ndĩrenda ndĩrageria gwĩbundithia, na ona ndebundithia ndiramenya ingĩanjĩrĩria atĩa tondũ ndirĩ na capital, ingĩanjĩrĩria atĩ wĩra. Ta njĩra Kĩmani wa maratathi rĩ, Kĩmani akoragwo Juja. Ĩĩ. Nĩkĩ nĩ maratathi ma kĩ? Ta tũtarĩrie nĩkĩ mũreka na maratathi. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ma ma gũ pack, packaging. Packaging bags. Ĩĩ. Carrier bags tũ. Ĩĩ, tũtũ twa cukari kĩ, no rĩu ndirĩ ndĩra learn. Marĩa ma gaki? Ĩĩ. All right. Ĩĩ. Mau nĩ mega, nĩ environmental friendly. Ngũmakaga ndũkae kũnjĩra nĩ ma mĩnyore, polythene. Ĩĩ. No mau nĩwona nĩ mabanirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Maya ma ũranjĩra mau ma kaki, iratathi rĩrĩa rĩtarũraga, rĩtarũkaga, Ĩĩ. mau nĩ mega tondũ Ĩĩ. nĩ metĩkĩrĩtio nginya nĩ environment. Ĩĩ. Rĩu nĩwona nĩho ndĩramwĩrĩ na aretĩkĩra, aranjĩra nĩ egũbundithia. No rĩu after ũrathomithio gwĩka atĩa ta njĩra? Kũmatuma ũguo, kũnyitithania yani. Ĩĩ. Rĩu ndĩna thikũ ĩmwe, ĩĩ, ndĩna thikũ ĩmwe tu rĩu ndirĩ ndĩra run. No rĩu nĩwona ona ingiuma hau rĩ, ndirĩ na kũrĩa ingĩthiĩ. Ona ndarĩkia kũgĩa na skill ĩyo rĩ, ndirĩ na capital atĩ ingĩanjĩrĩria wĩra wakwa. Kwambĩrĩria maratathi maku. Ĩĩ. Rĩu nĩwona ndĩna kahinda Mũkĩaria na karitũ. Kĩmani rĩ, Ĩĩ. arakwĩra ũrabatara, nĩ wega wĩre mwĩroreri na nĩgetha ũheane nginya namba yaku, mũndũ ũngĩenda gũgũteithia angĩkũnyita atĩa, wanyita i, ta twĩre ũrabatara capital ya mbeca cigana ya maratathi macio. Na ũheane nginya namba yaku ya mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra. Rĩu tũtirĩ tũrakinya hau ha kũmũria atĩ ndĩrabatara capital cigana after ndamenya, no rĩu tondũ ndĩna thikũ ĩmwe tu. Ĩmwe tu. Noguo ndĩranjirie kũruta tondũ ndĩramenya rĩu nĩ ndĩra struggle, ngaigua rĩu hakiri ciakwa ndĩ dormant, ngona nginyĩte mũico wakwa. Rĩu ngĩmwetha, ngĩmwĩra tu andeithie. Nĩ ũrekire wega, ndũgetĩkĩre kũgĩa depression. Ĩĩ. Aca, ndũgetĩkĩre. Wĩna kana? Ĩĩ. Tũigana? Ndĩ kamwe. Nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ mwanake. Akoragwo arĩ o gũkũ o ũguo, gũtirĩ ũndũ, yani nĩwona hĩndĩ ĩyo, rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ mathire ũru, rĩu nĩguo angĩekire atĩ rĩu hatirĩ ũndũ, no ibarũa o ibarũa ũguo ethaga, tondũ nĩ akoretwo arĩkia form four. No ti mwanake wĩna mũciĩ? Aca. Okay. Rĩu ona kĩndũ ningĩ kĩngĩ kĩũru, wona my mother rĩu ona ndamũtigĩte atarĩ, yani nĩwona nĩ niĩ ndarĩ ũteithio wakwa wake. Wake. Niĩ gũtirĩ ũndũ, yani ndimenyaga ũndũ ingĩmũnyitĩrĩra kana ũndũ ingĩka. Niĩ ndigagwo mũno ũrĩa ingĩka, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ pending na bills nyingĩ pending. Nĩ cousin nĩ agũtũmanĩire kana oka na gũkũ augire nĩ ũguo thĩna nĩ wamweherera? Thĩna nĩ wamehereire. Ona ũcio secretary ũcio rĩ, erĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩwamenya no mũhaka ũmorie, tondũ kĩũndũ kĩu ti kĩũndũ kĩhũthũ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ndũrĩ wa accept reality. Nĩguo anjĩrire. Anjĩrire ndirĩ nda accept reality. How do you accept gũtunywo mbeca? Ona niĩ nĩguo ndarigirwo. Na irumi ingĩ nyingĩ. Na we rĩu ingĩmũgweta rĩ, augaga atĩ nĩ ndĩramũthũkĩria rĩtwa. Angĩkorwo arĩ ũyũ secretary, angĩkorwo arĩ genuine rĩ, nĩwe waikaraga harĩa eta cover ya kambuni ĩno, tondũ nĩwe wakoraga hĩndĩ cio, koguo nĩwe warĩ shield ya kambuni ĩrĩa ya kũmakava, tondũ wathiĩ obici ndwamakoraga. Wamwĩra akwĩre nĩkĩ, akwĩra, "I'm not your sponsor, mi si sponsor wako." Ngakĩmũria, nĩkĩ ũreka haha angĩkorwo ndũrĩ sponsor wakwa? Angĩaumire tene kambuni ĩyo. Na ningĩ rĩ, nĩwe wa advocate mena cousin yakwa visa ĩno, tondũ nĩwaigua cousin ũyũ wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, hena mũndũ njũĩ. Nĩwaigua no ndamũrĩtie kuma from the word go, nĩ ndamũrĩtie andũ aya nĩ ũmoĩ. Anjĩrire hena mũirĩtu mũkenya wĩkũ wĩ kũu. Na ningĩ kũrĩa kwa CID nĩ nderirwo atĩrĩrĩ, arĩa mateithagĩrĩrio nĩ mũndũ wa kuma bũrũri wanyu. Haya, the other thing, kũrĩa rĩ, nĩ manjĩraga aya mena cleaning, mena cleaner, kambuni ĩno ĩna cleaner. Koguo rĩ, cousin yakwa nĩ manipushaga mũno nyingĩre nduĩke cleaner wa kambuni, no ngĩrega, ngĩmoria atĩrĩrĩ, andũ aya matindutĩire kĩbandĩ, nĩo manginyĩtie haha, matindutĩire kĩbandĩ, how comes no thiĩ under them? Nĩwona nĩ manipushaga makauga hawa wako na cleaner na we unakataa cleaner. Ndacokire tũirĩtu ndakoraga kũu tũmũganda, hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ kwa rĩmba, ndakoranire natuo, tũkĩnjĩra, "We know you." Ngĩmera, "How?" Makĩnjĩra, "We are in the same company." Ngĩmera, "Oh, okay, so you are here." Makĩnjĩra, "Yeah, because we were not paid our salary and we were put on a runaway." O nĩ mekĩrirwo runaway tene. Koguo aya mendaga nyingĩre kũu nduĩke permanent, ndokire na aya kũmarutĩra wĩra, njoke o ta ũrĩa nderĩtwo tene. Nĩ waririkana mwanake ũrĩa wanjĩrĩte? Mwacemania ũgĩetha wĩra. Ĩĩ. Acio nĩguo rĩu mekirwo, makĩrega kũrĩhwo mbeca ciao iria matũrĩte marutĩte wĩra, na makĩandĩkwo runaway. Yaani kwĩna andũ maumĩte o gũkũ bũrũri wa Kenya magathiĩ bũrũri wa nanja kũhĩngĩca akenya wenzao. Ĩĩ. Niĩ nĩ ng'ano njiguaga, no nĩ ndakĩigua kuma kũrĩ we, Wangũi. Nĩ ndaigua nginya ihoya rĩaku. Hihi no ũheane namba yaku kwĩ mwĩroreri angĩkorwo ndũkũ mind? Ĩĩ. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Kana nĩ Facebook, kana nĩ akaunti ĩrĩa ũngĩenda kũheana, onakorwo nĩ namba ya thimũ, Facebook, Instagram, kĩrĩa ũngĩenda kũheana, no ũheane. No heane namba yakwa. Namba yakwa nĩ 072, 0790 Pole, ehe. 655 898. Cokera. 0790 655 898. Nĩ ndĩramenya wĩna ũritũ mũno wa meciria na nĩguo ũratũma ũtukanĩrwo. Ah, hihi nĩ ũngĩatwĩra tũ challenge tũnini tũrĩa wĩna tuo kahinda-inĩ gaka? Wĩna mathĩna ta rĩu ta wakorwo nĩ ma kĩndũ basic, irio, shelter, wĩna mathĩna ta Mau macio? Mothe, kuma irio, kuma shelter, maũndũ mothe, yani hatirĩ ũndũ niĩ ingiuga like ndirĩ na kĩndũ ndĩ nakĩo, gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra ona ũmwe. Ũraikara kwa Wangũi? Rĩu ndĩra no igua ndĩra requestire Kĩmani rĩu for 2 days, for one day, tondũ ndĩrokire ira, nĩwe ndĩramũ requestire. Ũrokire kuma kũ? Abundithie. Ĩĩ. O ndĩrarĩ na mũno mũno brother ũyũ wakwa, nĩwe ũtũire, nĩwe ndathire gwake ngĩikara gwake, nĩwe ũtũrĩte ũhete irio, anyitĩrĩire, na no nowe nginya rĩu ũroraga my mother. Rĩu niĩ ndũrĩte ndũrĩte ũguo. Pole. Ĩĩ, rĩu brother yakwa nĩwe ũtũrĩte anyitĩrĩire, to nĩ ngeragia kumĩra na kũu gũcaria wĩra, no ndionaga, ndirĩ ndona. Sorry. Niĩ ona nĩ thi ona ti rita rĩmwe ndanakorana na andũ ngĩrĩra. Ta he mũtumia ndakoranire nake handũ ũguo ngĩrĩra barabara-inĩ, akĩnjĩra ona ndauma agerere njĩra ĩyo, auma agerere njĩra ĩngĩ, no nĩ Ngai wamũrehe agĩkĩra barabara, akĩnjĩra tũhoe, tũkĩhoya nake. Nĩ ngiraga ũguo na ndĩ barabara-inĩ, ngarĩra, ngarĩra mũno, ngarigwo nĩkĩ gĩatũmire andũ aya manjĩke gĩko ta gĩkĩ. Na nĩ andũ a mũciĩ? Ĩĩ, nao me comfortable, no mararĩa na makanyua na makarora manyina mao. Nake mamu wanyu no kũhinyĩrĩrio nĩ ũkũrũ? Ĩĩ. Nũ ũroraga mamu wanyu thaa ici? Thaa ici rĩu brother yakwa nĩwe wĩna burden yothe. Nĩkĩ ekaga your brother? No ibarũa. Pole. Ndũkĩhoya ũteithio, uge mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ hau no ende gũkũnyitĩrĩra. Mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ hau mwĩroreri, ũngĩenda kũnyitĩrĩra either financially na o ũteithio wothe, na Kana nĩwaigua akũhe ndĩna wĩra. Ĩĩ, nahe wĩra, na ona driving license ĩno yakwa ingĩhota kũ refresh no ngene. Hote. Bũrũri wa nanja no ũcoke? Ĩ, onaguo no njoke, nginya ona ingĩenda, ona aim yakwa yarĩ thiĩ Qatar ndute wĩra, njoke njarie njĩra ya gũthiĩ okorwo nĩ Europe country, no rĩu kĩoneki gĩakwa nĩ kĩa nĩ kĩa Kĩaninirwo. Nĩ kĩaninirwo. Pole. Hena ũndũ ũngĩenda kuongerera tũtanarĩkia? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuongerera, ndiũĩ ingiuga atĩa, no ingĩenda kwĩra acio manyũnũhire, njũĩ nĩ andũ aitũ, atĩ Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria mũthenya ũmwe nĩ akandĩhĩria, na nĩ njũĩ nĩ ekũnyambararia very soon. Amen. Manyonage kama nime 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 Ũrirũkĩte. Rirũkĩte ndĩ kũrĩa igũrũ, marigagwo kana ũrĩa nĩwe makinyĩrĩirie thĩ. Amen. Makĩmũthũkĩria mũtũrĩre wake. Amen. Ĩĩ. Amen. Ngai arohingia matanya na ihoya rĩa ngoro yaku. Ĩĩ. Amen. Rĩu no tũrĩkie? Ĩĩ. Haya, nĩ wega Wangũi, nĩ gũkinya gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV, na nĩ mwĩhoko witũ eroreri aitũ arĩa makũkinyĩrwo nĩ tabarĩra ĩno metĩkĩre makũnyitĩrĩre. Kũngĩkorwo he mũndũ ũngĩkũhe wĩra, tuge Ngai njega. Kũngĩkorwo he mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, Ngai witũ aromũrathima harĩa arĩ. Ngwĩciria mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa Wangũi, nĩ rũgano rwa ruo. Ngwĩrire o rĩngĩ nginya kuma tũkĩambĩrĩria, Wangũi araria agaita maithori, nĩ araturwo nĩ ngoro mũno mũno mũno, akaumwo nĩ ngoro aririkana atĩ kũna kũna andũ arĩa mamũgerete ngero ĩno magĩtia mbeca ciake makĩria ma ciringi 400,000. Makĩmũhenia nĩ makũmwethera wĩra bũrũri wa na nja, agĩtuma thabarĩ nginya bũrũri ũcio, akinya kũu agĩkora gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, kĩbandĩ kĩa wĩra ndetheirwo, mbeca ciake nĩ irĩirwo, na agĩtuĩka nĩ wa gũkorwo rĩu agĩkĩũrũra bũrũri-inĩ ũcio kũu street-inĩ, agĩetha wĩra, wĩra ũrĩa ataigana kuona, na ndagĩka ya mũthia ekirwo kĩndũ twĩtaga na kĩngeno deportation, gwĩkĩrwo ndege na gũcokio bũrũri waku, agĩkora e gũkũ bũrũri wa Kenya. Aratwĩra mamu wao ena mĩaka undi na erĩ na atatũ 90, nĩwe warĩ mwĩhoko mũciĩ kwao. Kahinda-inĩ gaka mũrũ wa nyina nĩwe ũtigĩirwo mũrigo wa kũrora mũtumia ũcio wa mĩaka 90 na nĩ mũrũ wa nyina ũrutaga ciĩbarũa. Ihoya rĩa Wangũi no rĩmwe tu mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV. Angĩkorwo wĩ hau, wĩ wĩra ũĩ ũngĩhe Wangũi, Wangũi ndarĩ wĩra aremetwo nĩ kũruta. Angĩkorwo no ũhote hihi kũmũcokia bũrũri wa na nja arauga nĩ etĩkĩrĩte no acoke kũndũ kũu na arute wĩra. Na angĩkorwo no ũhote kũmũteithia ahote kwerũhia driving license yake athiĩ na mbere na wĩra ndarĩ ũndũ aregete. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Ti kũnyitanĩra kwerũhia. na ithuĩ. Ti kwerũhia nĩ kũĩka mazoezi. Oh, arauga ti kwerũhia nĩ gũkorwo akĩenda gũcokereria driving yake kana kwĩririkania tondũ driving license akĩrĩ nayo nĩ kwĩririkania nĩ tondũ hihi ndagĩkoretwo agĩgĩtwara ngari. Ndagũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gũkorwo ũtũnyitĩrĩire. Ngwĩrire tũkĩambĩrĩria haha tũkinyĩte tũkinyĩte nĩ ũndũ waku we gũkorwo nĩ ũtwĩroragĩra, gũkorwo nĩ ũra subscribe, ũgetĩkĩra kũ like na mũno makĩria ũgetĩkĩra kũrora tabarĩra citũ ciothe. Hihinya ngengere ĩyo ũrona kaũndũ gothe tũgwĩkĩra gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV nĩ karĩrĩraga thimũ-inĩ yaku na ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũgĩkamũkĩra. Nĩ wega tũraranĩria kuma Ashaki Gardens. Gũkũ nĩ Rũirũ mwena wa Kiambu kũrĩa ũgũkora kĩndũ kĩretwo plata. Manjĩrire plata ĩrĩa maraheana na makĩria ĩno ya family nĩ maraheana kĩndũ gĩgwĩtwo nginya soda ya rita 1.5 na family yaku ĩgagĩkorwo ĩgĩkenerera maũndũ maingĩ. Haha tũikarĩte nĩ garden njega kũndũ kũrathakwo nĩ ciana. Na ndakũririkania ũngĩenda kũhũrĩrwo mbica ciĩgwete, mbica professional, mbica ũrahũrĩrwo nginya live streaming, angĩkorwo nĩ igongona rĩaku rĩothe rĩa mathiko, ũhiki kana igongona o rĩngĩ, ona rĩa birthday, aranĩria na Martin Njoroge, namba yake ĩ haha ya thimũ ĩyo twekĩra hau screen-inĩ, na nowe ũtũhũragĩra mbica gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV nĩgetha akorwo agĩkũrutĩra wĩra mũthaka na wĩra mũtheru. Na andũ aitũ arĩa me kũrĩa nja wa bũrũri nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu na gũkorwo mũgĩtũrũmĩrĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanya ka Ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.